wega na Ngai ni akomenyereire muthenya wa umuthi he tutieregaine ona tutire turageithania ici cia September the 2nd of 2021 ni thengio Ngai ni undu wa gutuhe mweri ungi mweru mwega uyu ndu korwo wina morito uyu ni twarega uyu tugukorwo twina maundu maria mothe mega nduma riu ni thirite nerathirire na mweri ucio rathirire riu twi mweri ungi na ni thengio Ngai ni undu wa gutumenyerera na gutwenda na gutuiguira tha ngumo na ugoci ni ciaku Ngai ni gutura ci ciaku riu kumania riu nginyarira cire handa tha mugwanja ni gucanjamuka nginyarira cire handa tha mugwanja na ni ngatho muno muthikiriria wakwa wa kameme kayuka muingi Ngai ni njui ni agwikite wega ona mweri uyu wa September no aguthie na mbere na gugwika wega makiria na gukugitira na gukumenyerera onawe wanjitie na kwimenyerera wewe mwenyewe kore gwetagwo Team Shanjamuka silent listener nacio nio aige 90% aria maratuthikiriria matirandeka lakini wako pale na sisi goko Kenya na Korea na Kenya ni gatho karibu sana nginyarira ciri handa tha mugwanja TBT niye jetagwo muthoni wa Kirumba. Good morning. Asante sana. Good morning muthoni wa Kirumba. How are you today? Very well. And muthoni wa Kirumba not alone with the bazuha metambo-ini. Yes. Ewo ngiorio ne mundu wathire ku ngiuga wathire ku ndari mathiko ona ni ukiui tama ni ndona tare thiko ithatu kana inya yani ndirathire kuria mwena wa Langata Cemetery na turakiumagaria our kid brother na gagicokia ngatho muno kuri Ngai na rio the maranyitirire family yo ya mucina aria marahotire gwikinyia aria marahotire kuma support na mahoya financially on behalf of mucina wa Kimis Mineral Water na family yake akimucokeria ngatho team Kameme aria marekinyirie Gathaya Dennis muzima mzima na aria giothe thank you so much inyone muranyitirire wega ni ndatindire guko papa uguo gathuke mundu gakahitukira gakauma na nikagona metambo ndingirekia ndwe nigakoragwo na wathuke ona wakona uguo ri nikendaga handu hangituika tutirekondo riu gacomoka uguo ri ngaria guku ndeika otherwise na ndikire cojo na rakiinuka wega ndinukire wega tondu amenyaga riu wena nduriria uri nyitirio maundu na kuria ri ndarikia ndau atiriri reke ni haruruke na reke ngwire Ngai ndi mwega ndirakori ayanwe haria ndiramutigite akendia njugu kogwo riu ni anyitite raini tu tugateithania kuu mucie githe haruruka mucie koma ukira rucini no ru rucini ri na ira itakomete ri thimu igire ciragambio ngiriri muthuri wa Meriton gwetagwo Pukulu hake nyumba kiu hatarikite niho marokaga gutha mboco handu ha muthuri athie mboco ire thakagwo ni abonki cikagambio coko igakurumanio mboco tuna tukambio igakurumanio kaga igana rigathie nginya kabone igirete mboco-ini nginya Sina John Cena na igirete mboco ini akagwa gathako nginya ni andagi ukona ati mundu na inuki iria ria mwana na mboco icio niguo ni njiguaga makiuga na ithuĩ turerwo atiriri reke andu ya mboco tumenyera mekumeheria tondũ me athuri morire hau mboco-ini muthuri ndarathie wĩra makane stress ona gutakire ndũĩ nĩ wĩra mawĩra nĩ mahingirwo mũno waroka ũgacokeria Ngai ngatho rĩu nĩ nderwo hana ta ciama ndĩreciria atiriri athuri aya rĩ reke makaroka makamba makaruta tumawĩra mboco magathi hwainĩ urenda marute wĩra ũrĩkũ mugunda na wewe goka guku wĩra nĩ wĩra ngatoshabe wĩra tu athuri atoko maruta harĩa atia turaria na nduma igana ona na atumia ao marathumbũkĩte mũno na atumia ao maranjĩra amenye okuruta athuri handu harĩa rũcinĩ rĩ ndetha athuri agĩrĩ arĩa makoragwo me busy gĩcinga na mũndũ ũgwĩtwo Philipo twaroka harĩa ndamĩra haha hatirĩ ndawa ĩngĩ ira tondũ nĩ tũracorete rĩ nĩ mũraitire ngogo ya igwa kũu kanyũmba kau marathakĩra mboco ngogo ya igwa ito kũrĩa thĩinĩ marauga nĩ maraitire nĩ ndawa ya ĩho ungeita ngogo yo kuria thiini uguo kuu marathakira ucoke urehe njuki citiumaga kuu ni tondu no ikwanjire riu guthondeka uke ciku au ungicoka togererie njuki katogo kani ni igurukaga ciaingira kuu kuri irio ciana mundu ni kumbũrithio riu maume kuu mathimage mainuka mageke ate makarute wira rũcinĩ rĩ gikombe kia njuki gikombe kia njuki kĩihũrĩte uguo
Toda kuingata athuri ariku aya marathaka mboco andu makareciana maruteire wera nginya oihoire kihuyo kanua kihana ndeto ici reka kwere utwaritie Ichi buru rekera mutheto mai tondu aihire kihuyo kanua reka kwere thera uma ho niko giara na andu ariku andu aya nie ndakiuga atiriri hahatiro ndongwe gwika hatiro ndongwika nake mara inyu mwe thainie mathaa manyu matitigarite mathaa maingi matitigarite mathaa maingi negwenda mukorwo mukiuma auga ciamani niki uraria we ciamani niki uraria reke tuthake mboco igua cigathurika ngakurumanioka cigathurika kurumanioka Ithio twena biripo haha na mundu gwitwo hi na mundu gwitwo hinga ndamera uyu wira no nginyoru no ngirutwo no mukanya ni Simon ndora mugeni witu ndora mugeni uria kinyi aigire mathaa mugeni karibu ne karibu tuiga tutira kuona ageni guku ni aguka thaa 5 we nie ndina njuke atia na gikombe ndakinya ndura mwina hau nona harwe mbeaini gathoikie riu nyambate njite njuki cithi cione ngogoyo ciambe ciomborithia ambatana gakombe kahora ngithie guiterera njuki uguo ri kamondo kagatheti gaka Jogono Express wathio atia no ngithio atia we ititoigwa maundu na marathi tuigwa gatheti uria cikaire na bururi uria waikaire na thi ngima hiukira gatheti ha mbere wathio atia what is making the headlines ndakwira atiriri ndanungira uguo riera uguo njigua urahura ciaca na iria guku county haria kaihu kagereire ri no kuhetiriria eka ciaca na kindu kingi gavana Mwangi wa iria kwira wana ciaca ati aikara uguo anungira riera aigwe he mwana ciaca urenda kuhura ciaca na iria ekura kaihu haria kagereire iria ni ciringi 40 okiro Mwangi wa iria akehiuka wetwarana na iria ku mwena wa Muranga aya wathira thutha hiuka na thutha wega ta wega horera wenjwo gunete thigari karundo horera wenjwo no toma kwa Mwangi wa iria twekatheti na thutha eraiga atia horera wenjwo eka tweka nyoi horera gunete thigari karundo thigari kebao ni cia kurora ciara ciaku thigari igiri ni cia kurora tukere twaku thigari 3 ni cia gukorora hips thigari 10 kai twegete ithabu thigari 10 ni cia kurora nda thigari 15 ni cia kurora ini thigari 48 ni cia kurora andu aku hana haria andu aku hana haria haria wigite andu aku kwi family hana hari hana ni cia kurora ni cia kurora micie kuri mekona ama mwanyu mekona ngadi hana atata wanyu mekona horera wenjwo thigari 46 abotige horera wenjwo thigari igiri ni cia kurora ng'ong'o hena thigari 36 cia kurora magego o mundu igego riake icio ni thigari 36 na thigari 9 cia maru head of the day head of the day was totaling says amount of thigari 257 head of the day nuku neko todi no gutheka ndiratheka ona ndiramenya iri head of the day totaling na digo tarete riri thigari 18 icio ni cia tucui head of the day totaling an amount of 257 GSU askari nicio ngunegerete Dr. Matiang'i kwira baba munini
Dr. Matiang'i tucui tuthecagwo ngumboro vaccine ya ngumboro nĩ GSU na mũcinga totaling hard amount 257 nĩ mũtũragĩirwo andũ kũrĩa Gĩthogoro haithuĩ tũgũkiuga atĩa atĩrĩrĩ 57 Ugu nĩguo kamũndũ ka ngathĩti kandĩkĩte ũthiĩte wega guothe nĩ kwega tũcui-rĩ na nĩguo tarĩ tũcui mĩthemba ĩrĩ tũtũ twĩ macinani na tũtũ tũngĩ twakĩrĩa twa maũndũ matiganĩte ciothe totaling acio mena thigari 18 vaccine ĩrĩa ĩtagwo ngumboro-rĩ thomaga njui citigacũnge-rĩ ĩrahũrwo na Dr. Matiang'i arauga ĩkĩrĩtwo rithathi thĩiniĩ tũrũngagĩrio gunpowder boda ya mũcinga rĩu acio-rĩ anene reke magiane ithuĩ tũtikũingĩra ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũĩ ithuĩ tũrĩa Ngai na riũa ithuĩ twĩ ciana cia mauma ithuĩ tũrangagĩrwo nĩ Ngai na riũa tondũ tũtirĩ tũrakinya kũu-rĩ ona ithuĩ no tũrĩrangĩrwo ingĩra ngathĩti gatagatĩ nginya ikonya no makarangĩrwo ikonya reke ngwĩre ona ithuĩ no tũkarangĩrwo reke ngwĩre ũguo ndĩrenda tũthiĩte waingĩra gatagatĩ ingĩra ngathĩti gatagatĩ so bad to the glory of the Lord is so bad to the glory of the Lord so bad to the glory of the Lord ngathĩti gatagatĩ so bad to the glory of the Lord to the glory of the Lord ndwagĩrĩirwo ona hanini gũthiĩ kanitha kũrĩa andũ marĩ gũthiĩ kũhoera kũu kana ona kũhoerwo so bad to the glory of the Lord Bishop Margaret Wanjirũ-rĩ kwĩra raũ It's so bad to the glory of the Lord. Glory of the Lord is so bad. Hallelujah to the glory of the Lord is here. Ndwagĩrĩirwo ona hanini kumagara atĩ wathiĩ kanitha ũkahoerwo nĩ andũ kana ũtuĩke hihi wa kũhoera kũu na kũmarĩria so bad to the glory of the Lord. Nĩ kamũndũ kandĩkĩte ona ngĩhũrira kabica ndrore kabica ka ngathĩti ĩrĩa yandĩkĩtwo na mwandĩko wa kamũndũ ka ngathĩti Ngai nĩ arathurĩrwo nĩ Wanjirũ nĩ amabati kũhunjĩrio na nĩ amabati gũthi kanitha na nĩ amabati gũthi harambĩ Prophet Wanjirũ ena list araiga atĩa so bad to the glory of the Lord madness nĩ amabati gũthi kũhoerwo ena list wenda baba wao na K1 mũriũ ena list akamangu niĩ nĩ mwana wa mami witũ nĩngĩkia atĩa itũgũra ti to the glory of the Lord ũcio naiga randa ndaraiga Lord ũcio na rwake anyhow twĩna